Nĩ ngatho makiria no tutwaranite ikinya gwa ikinya tugithie breki Mheshimiwa Sabina no gututaragiria uhoro wigie maundu mothe tukoragwo tukirora Raila ona gwakorwo kwina kaundu ona ithuĩ twiremetwo thĩinĩ wa Central Kenya na nikio ndirenda mugicokia kiuria giki eheria Raila in the equation. Ndũngĩhota kweheria Raila on the equation tondũ nĩ tũtigerĩrĩ Raila tũmũrehaga nĩ ũndũ wa 2022 no reke ũrĩa mũtongoria wa bũrũri aroigire atĩrĩrĩ thikĩrĩria he pointi Mheshimiwa Sabina gweta ya bata makĩria nĩma jeshi tingenu ũguo ũroiga handũ ha kuga ũhoro wĩgiĩ nĩkĩ tũgwĩka ni uhoro wigie jeshi iyo ekene tutagwiciria tondu kainge turathie kwaria ukaigua na yako 10 itungieheria yako 10 na yangu 10 gwabo kwira atiriri wa mbere njokerie president Gatha ni gwitikira gutwita ithuothe o to ria wakirikija juiga ha ni tuigite korwo no atwitite kana koretwo tuthi lakini mbegwire ndu mundu wina mucie wake mucie utwaraga unyithanitio ni gukorwo ni wetaga andu aku kaingi mwaikara mukiaragia makamenyaga atiriri tukinyete haha nyendaga twikio toima haha tugwikona mwe family mukamenyaga atiriri turorete kuna na hau niho hatumaga andu riria uguikara utetete andu ona ciana ciaku niho hagiaga ukaigua ucio ni arema ucio ni akatia tondu matirona ndureka atia ndurabacokereria ngwira atiriri Njogu senator wa kuria gugwitwo Embu ni ekire kaundu very interesting muthenya ucio akiuga tuturaga twaragia uhoro wa thina wa kahua niĩ ndoire initiative ngithie ngetha ajumbe atigweta akagwarinde atigweta andu ingi uguo gwetirio uguo tugikara thi twiyurie thina wa kahua ni uriku na tugwika atia na ri ndoka gukwira atiriri ni ndinoka gukwira ati kahua gaitu ni karenda kurorwo ndoka gukwira ati ni twandikite document haha itariirie mathina ma kahua na uria tungika tuhonie thina ucio kaimana ni ndinoka gukurehera thina ndakurehera kihonia na ndakunegera mbere andu aya na ndaguthaitha mutongoria wa bururi ndugathie kuiga handu shelf-ini uthio thome document ino ndigutuhe solution ya mathina ma kahua na president akirire arie kaundu very interesting ajuga atiriri ni ndiathurirwo ndeika ni gwathurirwo governors ni gwathurirwo MPs ni gwathurirwo aria angi hingo iria ngitwirigite mucemanio na andu acio maundu mayo maiga haha no mumaigire no ni ndameria atiriri inyue enyewe thi mwikiona munyitane u no gwikinya hwaini ndamuiguite TV-ini na radio-ini na kina no nu gwire atiriri bururi wothe tugaga is a creature of statute wathago ukorwo ni kiumbe kia watho and can only do that which the statute provide ni hogwa gucoka tondu thina witu ni riri o thutha wa miaka 5 ngui o thutha wa miaka 5 ngui o thutha wa miaka 5 ngui tugacokwo haria ngoria atiriri mabururi maria makona thayo ni kugeithania kwagaithanirio thayo ugiaga ni tondu ni kuri watho wa kurumirirwo democracy ni kuga atiriri mundu uria wina kura nyingi ni acinda kana acinda na emwe that is democracy no tugicenjire system tukiuga atiriri tutikwenda democracy no tukiuga kuma haha tukwenda ingi but democracy Raila ngikiro muthi ugu arakare aiga ngeithi icio ndatigana cio tugucoka ngui-ini ringi tugucoka rami-ini ringi the rule of law must be respected nikuguo wakirikira junior gweta kaundu very interesting korwo president witu ni atutwarire na mbere kuba hingura muthenya wa ngeithi atwire atiriri hindona ambie gutariria kuma hau hihi undu ucio na ndungiaragio ugu waragio ona ndungiaragio na gutinjagire nyamu icio no riu ni angiatwire atiriri mundu uyu ira ni atwiraga atiriri agitoke mundu kiguruki we atwire ugu atwire atiriri ni ndio tarahonire na tuguthi angiatutaririe na tutware makinya kwa maigwe no statement iyo ni tumicokerete maita mai cokeretwo reke njuri atiriri ni nyonaga rimwe tari a case of who moved my cheese haya ni ciageithikire na ikigeithika why should we keep on talking about ni ciageithirio tutierirwo kai tutangiuria ni gwathirio guo ni atia tungikinyukia makinya tuthie na mbere na tuthondeke ndeto ino ya uchumi uhoro wigie ciringi muhuko tugugitura handu hamwe turi gikuyu o twarikia taru nderonire marikia mucamanio murari kuo nyuothe andu angi marathie mbica maroga the region is united rira ndirarorire mbica iyo ndirona haha tiri undu gwikagwo ni kinyurori na ni kwagira mutongoria witu gitio na ngwenda kuga atiriri wa mbere ndi mugikuyu itanatuika mujumbe uthuritwo kuma Mwanagathi National koguo politics ni very local na reke ngwire tondu na ni ngiri women rep wa Murang'ari andu aturuta wira nao mangiagira gitio ri ona ni ndingigua wega nikio wonaga muthuri no ume gwake agathi kumbana tondu gwake ndari na thayu na njuge hana turakinyite na andu maragite na tuhia na ngeithicio ni cio ciagirwo ni guteithia mutongoria witu wa bururi kuruta wira tondu ru hana tukinyite Njogu wa Njoroge ri ati twathi mucemanio ni tukuga
tukahura bica tukauga mucemanio urari mwanya tu united tugacoka tugathikwira andu ruriri uria mutongoria atano igari turahicaitire mheshimiwa Konyarauga ndi nenda turathingiriria ni gugukorwo atia mundu umwe ati thutha wa miaka 5 ahotwo githurano ngui tugithii githurano ngui akorwo iyo niyo ikiria gitona kimoni modus operandi mwikire wake muthirire wake wa siasa ona bibia yo togo mheshimiwa auga ni tuhu ni gute tondu riri atiri kihoria thini wake 92 ni muthuri ucio warehete ngui na juria 2013 tondu ogoro kuma 2007 wekinya 2010 ongierire mundu mugikuyu ati hihi no gukorwo mugikuyu na mukarenjini mari hamwe gutiri mundu ongietikirie mundu ria wanderivire ohoro ucio ona ICC yoka no mundu ria wanderivire makinyitana na andu aruriro wa Kalenjin no Uhuru Muigai wa Kenyatta na nitoe akuma hindi yo 2017 twarie ma na Sabinari ku etekira tu twarie ma hingo ria mutongoria wa bururi hete gitio muno ambirie kwaria uhoro wa muthuri ucio turari uhoro wake Raila ni ndaikarite gatagati kandu na kindu kiria giatumite njikare gatagati kandu ni ndenda kuigua atiri tondu ndugu kitia andu kuma Embu na Meru na kitugatukana ithuothe ni ndendaga njigue feeling ya region ende gatagati kao hingo ria igire na nie mundu ndia mugeithirie ati ni uhoro wa gititwiranire kana ki hingo ria gwetirie uhoro wake na hingo ria onanirie ta hena ka disconnect na tario iyo kumugusiriria ambe ahorerie andu othe mendia kurugamana iguru ngimenya ro rimwe ngoro cia andu aitu itikoa kwe mundu uria of course uria ngoragwo nie njui itikoa gutire mundu uramwendia na gutire mundu uramwendia athiete akauga 2022 reketwaria Maina Kamanda mheshimiwa Maina Kamanda arathire kinya kibira na arauga Imran nire ndathikiriria mheshimiwa mucemanio wanyu ati ni mutongoria ri mheshimiwa mutongoria wa buri mucemanio ucio wanyu ri araugire ona ithui twari na candidate witu wetagwo Mariga no ndu itwa bagithiwekera mundu does it mean agikoro Waiguru na uria ni maragwetire ri Maina Kamanda koguo wakiri uranjira next time Waiguru riria ari gweta kiugo ngamenya mheshimiwa Uhuru ni agweta kana ndari nawe entitled na opinion yake iria tahanaine na Njogu wa Njoroge entitled opinion yake no ndungiuga we wa Jubilee ucoke uthie kurugama na ODM kagutare Aisha Jumwa na ni wa ODM na arekagira candidate wa Jubilee tiguo ndio nake kinyo nake okay akiuirwe kinyo nake ona ni mwere kinya akuga Maina Kamanda kana mundu wito Waiguru ri mutongoria wa bururi ugire wega nie gutire mundu ndumite akarie na ngikurikana hindi ria ari akimwareri uria kwarire uhoro akimwareri wokari no rikane ni kwari na mucemanio wari kuri igoti-ini na judiciary mutongoria wa bururi ugire atire ngurikanie ndari na political deal na muthuri ucio gwitwo Raila ena peace deal and he was very clear no aracokeria Raila atire kibirari gitikiria hau no kibirari kwa inyu mwathie tondu ti andu a Jubilee othe mathire acio mathire matina kumithio matinorio ciuria no ni mathi na mauga candidate witu we wa aroigire wega na roiga we gutire mundu atumite na rauga ni twa na candidate wa Jubilee na ni twahotirwo na rari very clear na roiga muthuri utukigethania nake ni tondu wa thayu uringienda na ruriri rwitu tamaka kiama gia thirikari kirathana gikahotwo ni kibira mutangira kihotirwo na korwo thirikari ngisogera na nditine kama no na andu a Jubilee ta deputy governor witu agithie kuga ati Kiambu ati ni twa welcome Raila na twa welcome Imran ati andu a Kiambu ni tukenete muno andu a Kiambu ni ndirakwira na ngurugama ngwire u ni uria thikiririe ngaigua gutire mundu yokamete Imran ku kana Raila na gutire mundu kigiretio guthie ni we ya bururi no ra turaiga ati ithu tutia mutumite agatugirire andu ithu turi a Jubilee na candidate witu ni okay kire ni ndirarora ni atiriri ithu turenda mai na barabara na mundu baria na wakini ni gwenda kuigua kiria na nitukurora clip ha na kiria ndi Njogu wa Njoroge ingikira ndirorere njuge ni ati ni ta tutayaga focus tondu tuthiaga kwaria uhoro wigie biacara yitu uria nyamake magikomba mathinekite tugathie kwaria uhoro wa anake aitu no ithuothe twathie nginya ona nie Njogu nginya ona jeshi etari ngenu tuthiaga twatua kwaria tukaria uhoro wa handshake tukaria uhoro wa 2022 tukaria uhoro wa yako 10 tareke turore clip ya haha thutha wa mucemanio wa mutongoria wa bururi uria kuracokire kurathi. Tukiongozwa na Mheshimiwa Rais, sisi ni wanademokrasia na tunaamini maoni ya kila mtu ni ya muhimu. Hatushurutishi mtu, hatulazimishi mtu, hatulazimishi maoni yetu, hatulazimishi
vile tunafikiria kwa watu wengine. Tunatafuta njia ya kuelewana, njia ya kuungana na njia ya kuweka Wakenya wote pamoja. Document ikija, we shall read and we shall make informed decisions based on what is there. But I want to say that our Constitution, Your Excellency, is that document that was based on certain principles, especially the principle of building institutions. And we must continue to strengthen our institutions. Kuja pamoja kwa salamu, hatukuja pamoja kwa sababu ya 2022, tulikuja kwa sababu ya saa hizi. Kwa hivyo wale wanapiga siasa kule wakisema kuna political alliance between rais wetu na ambaye mwenye aliangusha kiti ama yule walishindana na yeye akaanguka, watafuti alliance zingine. Alliance yetu iko timamu, iko ngangari. Aren't we talking about the same It's thing? the same. But still, ona tukiaragia uguo, hari ona message ira ya 2022. Na Kengwete kaundu kamwe. Mundu wa thini akinyite handu na kimoni tu wa helplessness, economic helplessness. Mundu uratwarithia kindu gitagwo economic policies cia bururi uyu. Bia ni ithire cia kombo na hitukitio ni aheshimiwa. Kuria ngombo na o signature yekirwo ya ngombo ithuĩ tutiracoka kwirwo atiriri ini uramenya magetha maku ni ugucoka utinio ngombo iyo o gukigia na thogothogo iyo ri kwina beturu irenju kuria Turukana twanona beturu iyo githererio na githie gikirwo bendera oguo ituke ithie kendio na kuu mabururi ma nanja ni ndira kuigua aheshimiwa makiaria kuria bunge uhoro wa beturu ri urathi atia ucio no wariganire ona meshimiwa Longanja puo kiria America agithie guthaitha munyinyi wake uima nducoke ni matiganire riu kuria Turukana ona kiria gikiiwo beturu itwekiiwo tutioi na tutingimenya ndirauga atia rekei tucoke haria twari mbere na twiyurie twateire mwerekera ha tondu akorwo bururi uyu ni mutongoria wi mutongoria na Ngai ni atwendete uguo ri aya macumikiire bururi uyu na njira ino magakombera na makahe Raila bilioni 4 oya uthii ukaharania bururi uyu oya wathani na oya wathani tugucoka tuwe giki na kiria kingi ngoria acio ni guthenga mathengire acio mario mipango-ini yao ya kuoya bururi uyu ya kuoya utonga witu na nikiorona ona maruni maya tuoya bia irahatwo guku bururi nigetha ikarihe maruni mau ngoria bia ingigitherera atia nikio ndirauga mundu uria withi ariu ni hatikaini muno na akaga mwerekera tondu araigua ekindu gitagwo helpless Twiki atia riu wakini aheshimiwa nio magirirwo ni kuria bia citu ici turendia magutari citikigirwo metha iguru niyo ndiagirwo ni kuigua ati parastato ni kire o kana ni ya gwiko o tondu parastato yo iri yothi wa kindu gitagwo economic policies cia bururi uyu na korwo priority itu woni witu wa mbere ni ati kigina gitu ni twambe turihe China tucoke turihe World Bank tugutigwo na kimetha iguru gwiciria wakiri uguo warie ru ni hindi twacokia wi mukaro tondu uguo no guo mutongoria wa bururi atwirire tondu turusaga focus ria twagia na giikaro na ndimucokia thutha hanini ni ati ria twacemanirie twi members of parliament twaheirwo sub committees na he maundu maria ma thiini twaririe mari ona haha itangiaria muthenya wa muthi tondu kwiragwo cia mucii ticomo na mari maguteithiriria ruriri na gutire mujumbe utandikire proposal yake na akimeneana ina tu point twa kuria andu aitu marigwa mahinyirikite uria tungihota guthondeka maundu ma gwitu na andu aitu maigue uguo rugau me helpless matige kuigwa me helpless maigue thirikari ni irameciria tondu no nginya twike kindu gitagwo economic empowerment na ria twageine na sub committee iria ciacamanagio ri tukihewa mwecimu gwitwo Munya CS Munya atongorie sub committee icio ri tondu ongoro ni urimi gwitu niguo gituteithia andu aitu muno minister no nikio njuri uhoro wa biashara minister no ni Munya tuthio ongoro ni uhoro wa mathibitari minister no ni CS Kariuki no andu agwitu koguo ri tukarona maundu maria andu aitu manaririo ni muri
twina andu aitu ite-ini na niguo munene wa bururi ekiria kiamba ungirora bunge no turacokire ni acenjanirie ite iria ciathiite mwona uria agicokia mwona witu niguo atige legacy yake o andu aitu no moigire atiriri andu maracamania kuria mutaka wayo wetagwo Ramada magibangira kuraga mundu na uira wa ma ni moi uria micemanio yambiriirie na uria munene wa bururi ekaga na uria endaga na agitwira atiriri he handu mukaria na nie ngauga ndimoi tondu aikoro kaundu karia twarie na inyuiri he mundu ngimrenda guthi gukenia muno koguo na ituthia ku report micemanio itu njogu tukuragwo turitie ngithirari tukaripoti uria twaririe na ndimwire atiriri tondu nie ndi bunge ona ndiri wa guthukira ndi wa rita ria keri Kinyanjui andu acio matikaraga mieri 3 matacamanitie ungiona Gladys Wanga akiaria ri aragia kuringana na uria mutongoria ucio wake amwirite wona Murkomen akiaria ri aragia tondu magia na gikaro na magaikara na makaria no ithue tukiaria twaragia matuhuhu tondu wa mbere twagire wiguano ni twagire kunyitana na tugicoka tukiga no horo wa kwenda ndingienda Kinyanjui okoro ho nie ni ndiretwa ni mukwirie munene ko ni gicama ni munene kwamba kumuhe matuhuma Kinyanjui uria mucambagia na uria tari mwega handu ha guthi kumwira atiri andu amuraga marendona igukoroka no nginya niguo ndiroiga na nikio ndiroiga ithuĩ no nginya riu aria tuthuritwo ona tutare athure tucokie haria baranginyo turio twaterire ikinya ha tondu wira wama thina tiraira ona hihi thina no korwo tiruto thina ni ithuĩ we are the problem no nginya ta nyumba tuikare thi tucire no tutingikorwo ati ona riria mutongoria bururi onania augire ni ndakaraga ngauga ndikwaria ngauga reke nyambe ndimwirorere riria twitari ati turoria mucemanio ngithirite twihure mbica tu post tumunyururie tucoke twambie guthi kwira andu turatumirwo na tiguo turerirwo riu ukarigwa ati kaindira na guruki kana ndira na no nginya inyuone nyumu tu challenge uguo woiga economy tijega bunge tukihitukia mbeca icio ri turahitukia na rationale riku no riu gukerwo ati bunge tuthia macindano wikinya bunge ukarwa ni murengo uyu na murengo uyu na ti murengo iwe enge opposition ni murengo within Jubilee tuna mirengo eno kwa kandu kara kahituka bunge ri turenda gukenia u kana no tutumite kana twiritwo atia no nginya ta nyumba tuyuria atiriri nyumba itu twinao na no nginya tugie na ihinda ria kuhe mutongoria wa bururi gitio tondu niwe mutongoria itu niwe munene itu kahinda-ini gaka to kawaida ati twari na president wa mbere na ikuni tugite na president wa keri mugikuyu na utwina wa gatatu ni nyona ni ngai urare hathire thire wa thakame iria yaitirwo kireria Kinyanjui ni nyona ni ngai ureka uguo ni ahinge mwena wake no to mwena wa nyundi kana murahingia no ndoria atiriri tukauma naki tari joni to tondu me he mutongoria wokire uria okire akinina kahwa gaitu akinina ngone kura twagire na baba akinina macani maitu tukireho kwa agita njohi riu tondu no ithuĩ tuikarire giti tha ici ri gwitu anake no maranyua njohi tugwika atia no nginya twiyurie na tutige riu maundu maya makurora ati thu itu no twambe turore the enemies within na ithuĩ our own enemies tutige kurora kuria nja muno ni turore nyumba thiini ni ndireciria atiriri njira iria tungihona twitaruriri na njugaga hingo ciothe mutongoria twikaga mutongoria nigetha agatongoragia andu nao andu marumagirira uria mathurire kana uria watwikire mutongoria tondu mau mari matua mao makurumirira mundu ndireciria micemanio iria turabatara twi taruriri hihi ti ta mucemanio ta ucio turekite kuria Sagana ndaiga uguo niki mucemanio ucio ni mwega muno tondu munene aratwitite atwire ngoro yake no ni turabatara mucemanio wa ruriri wa kumirania mara kana tukaingira rucini umwo tuku tweterere ndogo njeru mucemanio ucio ni turabatarania tondu kiria kiratuma mundu tutoibe mucemanio wagathie kugo na muma mucemanio mwei na twina miaka 3 tutigaritie ndira itumite iri tondu ucio wa mwico korwo wakiria ati thaici tungitikira tunyitane thaici no twarie maundu maria maratuhutia na thiini wa miaka iri I can tell you 2 years can make the entire difference miaka iri no ithondeke difference ati Sabina atwire atiriri haha ni no rugamirire uhoro ugimwa kamiti ya ugimwa wa mwiri kuria bunge twambie kuyuria atiriri andu aitu gikuyu gitu kirakua ni cancer na guku andu aitu matirahota ku raise mbeca ona tigo ugu tungiambia kuiga mbeca cia kindu gitagwo curative health care emna preventive health care twambie guthomithia andu aitu tigai kuria giki na giki na giki ni kirarehe cancer handu ha gweterera cancer yuke tumihonie turerore andu aitu magikua nyonaga kwa ira mbura ati twagire ka mutugoka ati drainage citu taru no na thaici gutinda mbura nene tukaririkana hingora kwa hai niguo tukaririkana tutingigia na mweke wa kumenya atiriri ati mai kana drainage ni kindu kiaguo is a collective thing tondu mai ma Nairobi maibagwo marorete na Kiambu makaibwo makaro machagus andu itu maikara the mayori atiriri tukudie na drainage citu atia uhoro wigi urimi tugwika atia
moke na solutions as opposed to kuga ati twathie kurehera munene mathina maitu tugiramwira atiriri ni tucirite na tukona atiriri gicigo kina gia Kiambu no gike wega na baba gicigo kina gia Kiambu no gike wega na kindu kina ithu turakuhoya atiriri tuyengere tax ya kurehe kindu kuma nja ndigera tuteithie na ndorona ikinya ndorona ta he ikinya rimwe ndorona ta he ikinya hari andu mebangite wega makinyukitie ikinya riu mbere tondu ni twerwo senator Ebu Mheshimiwa Ndwigana ni njui na gutikana tukirutithania wira nake muno horo wigie kahwa acio ni marikitie no governor aitu no aria gutinda magicokera o mathina maria ndikira kura atiriri rutha ici twenda riri ndondia governor Kimembe ajuga atiriri enda kuheana memorandum ya maundu maria tugwika atia tukwenda twigitaru giki riu twitane mucamani wa kumirania mara na njokere ciugo ndaigire hingo ino iwengi haha na I want to apologize bitana igo guo tutige wana ithu turi atongoria tondu andu aria matuthurire ni arakaru andu aria matuthurire monaga tukigamba na guku guka tuki mundu ena ngai tukithio kana kimakarigwo kana nituigua mitu itu ni ko miega vio tondu no thina mararia na andu aria mathurire mahe solutions mathie magathondeke mawatho ma kuhonia mathina mao ni ithue no ithuĩ tuinaga thĩna makĩina o magatuhe mathĩna na ithuĩ tugathiĩ kũina mathĩna no matuthurĩte tũmahage solutions ya mathĩna mao na ngwĩciria way forward tondũ noguo mũtongoria wa bũrũri atwĩrire the same thing tigai gũka kũnjĩra mathĩna tuge solution twathurirwo tũrĩ ithuothe as a team ngwĩciria ona atana twĩtarĩ arĩa ministers ogo nĩ mũndũ ta Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgĩa na mũcemanio na MPs othe agĩcigira gĩa gatagatĩ tondũ agriculture iyo ni gugarigwo utu wa mugongo kana the backbone wa region itu tutigo no gutira tukura maundu maingi agriculture atwite atwire atiri ona munene atana mwitari murenda atia niguo tumenye ngo ni matho mekwenda gucenjia bunge makahua kana mawatho ma macani KTDA kurera hinyiriria farmers tumenye tugwika atia riu niguo baturi haha na tarathi kwi munene twambe inyua bunge ri murute wira wa hanyu na ndi data minister ri ogoro ni cabinet memo gwenda kwandika ni undu wa indo ria tukwenda hihi tuke share taxes niguo farmers aitu mahota guteithika ri tumenye the solution minister ogwetwo Munyari na akiatwite ahuri biashara marauga atia ni ku access andu aria aitu meri varudi na aria menya makimana kuria kungi tuikare thi ona andu menya makima matano goya ati placards kuga Uhuru ni gute maundu bana magiri minister wake hau uria waragia ruthiomi rwao uria mangiikara athie mwire atiriri mutongoria no ahire wira wa trade andu aitu ri marahinyirikira ni hana na hana na hana hokazi aitu ri maigatirwo Nairobi twina governor Sonko nitwagä nä kå ria tä ithuä ta Jubilee tå representaga andå acio andå aitå mararä akä ira ndäracemania na Reverend Mwai wa Jesus na njä ra rä u andå aitå nä mahåtire tondå nä mwamaingatire Nairobi matirahota kå ruta wä ra Nairobi koguo solution nä rä kå twä kare tå gå rania atä rä rä ongo nä tå gwä two nä må nene rä kana tå kå mwä ta tå mwä ra rä u nä å kwenda gå banga Nairobi wega nä guo andå aitå matige kå hå ta rä tondå tå kä enda maiye rä å guo nä guo twagä gwä ka rä u per sector ogoro nä CS må ndå gwä two CS Kariuki rä nake ete governors niä ndä ta chance tåkoretwo na mũcemanio nginya Health Summit ũrĩa tũgire nginya tũikare Senate na tũikare na tondũ health nĩ devolved rĩu national government ĩna policies no kũrĩa macinani kuma level 5 gũthiĩ thĩ nĩ governors wa in charge governor moige atĩrĩ ithuĩ rĩ kĩrĩa kĩratũhinyĩrĩria mũno nĩ ndawa kana nĩ itanda cia thibitarĩ kana nĩ infrastructure nĩguo tũmenye harĩa tũgĩthondeka budget tũkamenya atĩrĩrĩ kaunti ĩna na ĩna tũgwĩkĩra kĩna ogoro nĩ Murang'a rĩ tũrenda thibitarĩ ya Murang'a ya level 5 rĩ ĩkorwo na macini ĩna nayo nĩ gũtarĩ no twagũthana ciongo atĩ rĩu niĩ ndingĩcemania na mũjumbe ũrĩa tũthurĩtwo hamwe na ndĩ women rep yake tũtingĩgeithania tondũ mũrũgamo wakwa nĩ different na wake nĩ different andũ aitũ machuwe ũguo waiga tuge atĩrĩrĩ no tũgĩe na different opinions na tũheane itĩo no twakinya nĩ wĩra-inĩ na maũndũ marĩa marahutia andũ aitũ mahanaine tondũ mũrimũ ndũĩ watangatanga kana wakĩreweke na no nyonaga ona bunge kaĩ tũtangĩrĩka ũguo tondũ kaingĩ story ici ciothe tarĩu no igua Mheshimiwa nĩ atũtarĩria na njĩra njega mũno no story ici ona ithuĩ enyewe arĩa tũkoragwo twĩthikĩrĩirie atongoria nĩ tũhũraga rũhĩ mũno angĩkorwo nĩ tangatanga yatũrehera mbica kanitha-inĩ angĩkorwo nĩ Maina Kamanda woka na kĩere wake nĩ tũkenagĩra tũkerwo tũngĩkiuga atĩrĩrĩ Ruto na 2022 abo tũhe chance we Raila na handshake ciaku tũhe chance reke ithuĩ tũcire tũrĩ Gĩkũyũ gitũ tũmenye ũhoro na tũcoke tũmũrĩke Kĩũnjũrĩ na Munya tũmere mathiĩ ground makorwo mamũrĩkĩtwo makĩragwo nĩ atĩa wĩkĩte arĩa ngũkaga nĩ hau na reke njoke harĩa ndauga mũndũ ũyũ wĩ thĩ makaniko ũrĩa wĩ Grogan kana kũrĩa kĩrĩa Karioko kana mũndũ mũhũri biacara wĩ Komba egwĩka atĩa ũhoti wake nĩ ũrĩkũ arorete igũrũ ajumbe aya mũjumbe akorwo athurwo
na haha niho ngwira mheshimiwa Njagu wa guku Starehe Nairobi nduonekane nduthi kuria nigetha uthikiririe andu urie murata mathina maku ni mariku maringithie gukwariria kuria gwa Sonko ana kuria bunge no niki mareka maracemania micemanio mheshimiwa Sabina agweta kie haki nene muno eke njoke haria ndagweta na manama mugi kuyu mawariganirwo haria waumire ati na mukoroni okire kuoya bururi tiri waku utonga waku na we Ngai kuiguira tha ukirica hau na mukoroni akioya ndege agithie agumire guku akihitaga no ngacoka no ndagicoka ikarire giti kiu ukimuonaga riu akagereraga ikundi iria ciothe cingihingura mirango na mieke kegwete Kenya Bureau of Standards ihuritwo kinyo muthi no andu aria ma ODM amkatenusu na andu acio mekwirwo thie uge gikombe giki gitire na lebo iria ya Gucci kana ni lebo icio ciana ku JVC Sony Nike citiri ohure na woe citagwo counterfeit mwiko no wathi wa China arehe agura indo cia hetukio arihira ndite ki korogoco ciothe no oka ukariganirwo ni mbare ngoria mundu ucio eko influence atia mheshimiwa Sisiri riria mutu witu thogirwo ri na turerwo ndukagure mutu wa dola kegwete tondu ni mugwete already riria hakinyire hau ri na wamenya wanyua waria aflatoxin yo no kurwara kana okuiri hakinyirire hau atia andu acio nuriko ndenda kuona omwe unyititwo agatwarwo korokoro akohwo nikiru gitagwo jeopardizing human life na kimonimoni no gutiri ngakiuga hata agikorwo hena riu uria aheshimiwa metaga andu acio kamiti ya health kamiti ya transport kamiti ya agriculture no tugacoka tukaigua ndeto ingi hena mbia iragererio na hau rungu reke ni tugucokereria thutha wa kahinda gatari haraihu.